Thutha wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kiumia kĩhĩtũku kugerera mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ yo Ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi nĩoigire nĩ maratabania mĩhang'o ya kũrora namba ya arutwo, arutani ũndũ ũmwe na aruti wĩra mathukuru-inĩ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Murimu wa COVID-19 rĩu ũkĩonekana kwambĩrĩria kwĩyenjera mĩri mathukuru-inĩ. Umuthi ministry ya gĩthomo kugerera mwandĩki mũkaru ministry-inĩ yo Belio Kipsang akiuga kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ arutwo 17 arimũ 33 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19 guothe bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa mathomo macokereirie. We realize there is any of these cases, we shall always ensure that we ease ourselves out and ease our children out to continuously communicate and make sure that the environment in which our children are learning and our teachers are teaching and our support staff are in is safe environment. Na nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũcio mathukuru-inĩ, thirikari nĩ ĩtarĩtwo kwandandũra mathukuru kuona ũritũ mũnene ũrĩa ũrĩ ho nĩ arutwo kwaga kũrĩhanĩrĩria o mũrutwo na ũrĩa ũngĩ. We anticipated this because this is a disease. We would not have closed our minds and think that it will not come. So we anticipated it and we provided for intervention. What you are seeing is part of that intervention and the anticipation that we had in mind as people who have been entrusted the leadership of the education sector. Maya mokete o rĩrĩ arutwo atatũ thukuru-inĩ wa Maridadi kaunti-inĩ ya Trans Nzoia monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 thutha wa gũthimwo mũrimũ ũcio kiumia kĩhĩtũku na nĩ marĩkĩtie gũthiĩ kĩeheri-inĩ nginyagia rĩrĩa makahona nĩguo macokereria mathomo mao. Kugonderera kwa andũ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene. Fungulia watoto warudi shule, tunasikia infections zinarudi shuleni. Mambo ya kuvaa barakoa, kuosha mikono, pia unaona watu wamelegeza. So we would want to urge also our fellow Kenyans to be careful when it comes to that. Mĩhang'o ya kũhuhĩrĩria ndawa thukuru-inĩ ũyũ na kũndũ kũngĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ kwambĩrĩirie nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũcio. So far tumecover 80 schools. Na ukiangalia kama police stations, DCC, ukiangalia sub-county hospitals, ukiangalia hospitali, ukiangalia mortuaries zenye tumecover county mzima, itaweza kureduce hizo cases. Lakini pia hii kitu hatuwezi fanya peke yetu. Si tunaomba wananchi kwamba muvae mask, mfanye social distancing. Ministry ya gĩthomo nĩ amũkĩrĩte riboti cia atĩ kũrĩ na thukuru na mũno makĩria arũgamĩrĩri a thukuru itiganĩte makungĩirie thirikari wara na magĩtĩkĩria arutwo a irathi ingĩ gũcoka thukuru. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha akĩheana mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa matabanĩtie wara ũcio. This is like a last warning for whoever feels he or she is bold enough to challenge the government of this republic by opening schools without authority. I hope that by tomorrow I would want a clean report on my desk. Otherwise, government will definitely act and swiftly, and we should not be blamed for whatever action we take. Ndurumeni cia thirikari cierekeirio kũrĩ thukuru iria cigũkorwo cikiagarara watho na gwĩtĩkĩria arutwo arĩa matabatie gũkorwo thukuru macoke thukuru-inĩ. Ministry ĩkĩhinyĩrĩria o rĩngĩ thukuru itikũhingwo o tiga rĩrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikaheana mwerekero ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.